Yagĩkomagwo. Yarĩ mixed boarding. Oh, yarĩ mixed boarding. Ĩĩ. Na mixed boarding as mixed boarding, boys and girl, kana nĩ mixed boarding boys makainũka? Marĩ nginya na ngao, kwarĩ nginya na ngao ci. Makainũka. Ĩĩ. Kana nĩ kũrĩ arĩa mainũkaga, that's kũrĩa the question. Ĩĩ, kwĩ thukuru arĩa mainũka na kũrĩa mararaga. Thĩna waku nĩ ũnyite, thĩna waku nĩ ũkorwo na problem ya kũnyita ũrĩa ndĩroria. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũnyite. Yes. Setup ĩrĩa ĩrarĩ ho tene rĩ, nĩ wakoraga thukuru mixed. Wĩ nĩ wakoraga rĩngĩ boys nĩo mainũkaga, girls mageka atĩa? Makarara. Makarara. Ĩĩ. Wanyu warĩ atĩa? Witũ warĩ, witũ nĩ wakomagwo both nĩ boys na irĩtu. Na no gwainũkagwo nĩ irĩtu na anake. Oh. Ĩni. Rĩu we warĩ wa kũinũka? Niĩ ndarĩ wa kũinũka. We njũ ndũngĩrarĩra kũndũ andũ marainũka nĩgetha Ĩĩ, ngĩcoka ngĩthomera rĩu Kĩranga Polytechnic. Ĩni. Ah, and then from there it is tips. There's And now you are just the great man, the No. producer, who is producing the TV show. Yes. Yeah, and then Homokaring. Homokaring. Yes. Yes. Mahinda mararĩ ho, by the way rĩ, gĩthomo gĩgĩthomwo na ngwĩciria nĩkĩo gĩthomo kĩarutire andũ a bata mũno mũno mahinda mararĩ ho. Rĩu tiga nĩ ta njiguaga gũkĩrwo atĩ rĩngĩ nĩ macomokaga thukuru me half baked. A part yarĩ rĩ part nene ya respect ya gĩthomo yarĩ kĩndũ twĩtaga the discipline and also kĩndũ twĩtaga the energy wekĩraga nĩgetha ũthome na the terms, tondũ maũndũ marĩa maingĩ matũmaga mũndũ athiĩ thukuru rĩ, kana maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga kana mũndũ gũthiĩ thukuru rĩ, nĩ akoragwo athiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩatũmire ende gũtiga thukuru. No ndingĩkaga we ũthomete ihinda rĩu Rĩkĩ. rĩa ũkora atĩ maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa mangĩatũmire wende gũtiga gĩthomo. Ĩni. Ĩĩ. Ũmwe wao wĩ kĩndũ gĩetagwo punishment thĩinĩ wa thukuru. Kwenja ithukĩ. Punishment. Rĩu nyonaga ciana, ũkaiguaga mwana ũkaũkwĩra atĩ alichunwo na mwarimũ. Ũgategera kwa thimũ mũhũrĩre. Ndigĩtindanĩra no rĩu atĩ ũgakira ũkoria atĩrĩrĩ, nĩguo arakwĩra atĩ nĩ akunyirwo rĩ, nĩ we nĩ wenjete gĩthukĩ. Ũgĩkaima na mĩri nginya wa itimũ. Gĩkauma na mĩri wa itimũ. Na ũgacoka ũkerwo, mwarimũ agakwĩra ndũgacokie tĩri ũcio ũtambĩte gwetha mahiga. Ĩ, ũgathiĩ ũgetha mahiga na ngũnia. Ĩĩ. Ũgaita irima-inĩ rĩrĩa. Ũgaita irima-inĩ rĩrĩa. Ũgacoka rĩu ningĩ ũgakunĩka. Ona ũkaiganania Kana wega. okorwo ti ũguo, mwarimũ agakwenjithia gĩthukĩ na ũgakĩmunya wega, agacoka agakwĩra ũinũke kwanyu, ũthiĩ ũke na ngũnia ya thumu na mũtĩ. Yes, ũhande o hau. Na nĩwe ũrĩitagĩrĩria maĩ. Nginya ũgakũra. Ndĩrakwĩra ona ũngĩũria, by the way, let me tell you, even some of these senior people you see in government, no morio igua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, he mũtĩ ahandire thukuru. Tondũ punishment hĩndĩ ĩyo, I tend to think that It was not soothing. And nĩ harĩ ĩgakorwo atĩ gĩthomo nĩ wakĩonire na njĩra ya goro mũno. Tondũ wambe ũmenye kwanyu ndũrathaithwo. Aca. Rĩu ũndũ ũcio rĩu wakorwo Ũgĩciria kwanyu gwĩ sawa. Kwanyu ndũrathaithwo. Ũgakora nĩ kũritũ makĩria gũkĩra thukuru. Ĩno ndirikanaga ihĩĩ ciacikithĩtie mwarimũ ngui na kĩmwe nĩkĩonaga bypass. Yes. Nĩ mũndũ atuĩkire mũndũ important kana? Aca, atwarithagia rori, no ũcio nĩ mũndũ important. Ĩĩ, nĩ ndereba. Nĩ mũndũ very important, athiaga na rori. Agĩcikiria mwarimũ cukumi. Acikithĩtie mwarimũ, mwarimũ aigagĩra mbu mbembe-inĩ athiĩte ta ngari njerũ. Nake rĩ, nake nĩ ũrĩa monetie. Atĩ sika. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, mwamũcikithia na mwarega thukuru. Thukuru yaregagwo kaũndũ bani mũno, mwamũcikithia na mwarega thukuru. O kahĩtia kanini. Tondũ rĩu rĩ, mwarimũ agũtũmire thigara, tondũ naguo ndiramenya thĩna warĩ wa kĩ mahinda macio. Mwarimũ nĩwe ũgũtũmire thigara we. Wanyita? Waikara. To gũikara. Waikara. Na amenyua. Na ũgũtũmĩtwo thigara ithano, woka na inya, acoka gũthuthuria. Amenya nĩ wogucirie. Nĩ wogucirie, wacoka warĩa mahuti ma mbera. Yes, getha ndũkaigua ũkĩnunga. Agakwĩra ũthambie irathi ithatũ. Yes. Wĩ wiki. Na ũmenye atĩrĩrĩ, Yes. thukuru gũtiarĩ mĩberethi Aca ya maĩ. maĩ nĩ ũgethe. Nĩ ũgethe maĩ. Ĩĩ. Ũthambie irathi cigana? Ciothe ithatũ na wĩ wiki ĩndĩ ĩyo. Na wĩ wika. Yes. Ũthambie. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo irathi iria ũrerwo ũthambie rĩ, Ĩĩ. ciĩna poti hũrũ, nĩ ciarĩ thiminde. Aca. Ciĩna poti hũrũ. Gũthiĩ. Na ti baranda ĩrĩa ya gũtuĩka baranda ĩngĩ, nĩ baranda ya kwĩringĩrĩria. Atĩrĩrĩ. Yes. Kĩrathi gĩtuĩkangĩte. Ĩĩ. Kĩna marima kũu thĩinĩ. Yes, kwĩna nĩ kwarĩ gũthiminde. Yes. No gũthiĩte kwambũkĩte. Ĩĩ. Ũkerwo thambie irathi cigana? Ithatũ. Na nĩ aroka agacũthia. Akona ka wĩ wĩra. Nĩ akona ka wĩ busy. Agakũria Simon, bado unaendelea? Bado unaendelea. No, maragia gĩkũyũ no ũrathiĩ na mbere. Macoka magoka na mwarimũ ũngĩ. Yes. Ũkaigua merana atĩ kĩ kĩrĩa reke ngwĩre gĩtũrĩkĩte. O gĩkĩ nũ nũ ũrĩkũ? Gĩtũrĩkĩte gũtũrĩka. No imagine ndĩragĩtũmire thigara kĩranyue mũ. Eh, thaa ici rĩu ndũngĩmatũma thigara. Yes, ndũngĩmatũma nginya irio. Ndũngĩmatũma anywhere. Yes. Schools have really changed. Ĩĩ. And I'm telling you, nĩndigagwo ciana cia rĩu atĩ mũndũ arauga ndegũthoma, arauga ndegũthoma kĩ. We had all the reasons cia gũtiga Yes. thukuru. Na cia kũmĩrega. Na cia kũrega thukuru. Ĩĩ. Wachane naye. Ũtigane nayo. Yes. Tondũ rĩu rĩ, Ĩĩ. mwarimũ still ona mwaumĩra thukuru. Yes, no aragũtuĩria. Kana akũhe wĩra. Yes. Mũthiĩ mũka- Waigua nĩ mwaci, ĩĩ ni ũkaigua Saturday handũ ha gũthiĩ kĩrĩa rĩ. Ĩĩ. Getagwo ndũ? Tuition. Tuition. Ĩĩ. Mwĩ kwa mwarimũ mũkĩrĩmĩra mboga. Mũkũmũcimbĩra mũramũcimbĩra. Mũracimba gwake. Mũracimba gwake na aciari had nothing to do. Yes. Na thirikari yakoragwo ĩkĩrĩte. Ĩĩ, mũciari akorio gokaige thuku mena mwarimũ. We wĩkĩrire nguo Oye, na woya mabuku. na woya mabuku. Yes. Ũranyita? Ĩĩ. Mwakinya thukuru rĩ, Mwarimũ acenjia maiti. mwarimũ rĩ, Yes. akĩraiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. imwana ciothe cia standard 7. Ciume nja. Ĩĩ. Yes. Kana atara Yes. cigana ũna. Ĩĩ. Ũranyita? Yes. Amwĩra ũkai tũthiĩ. Na rĩngĩ nĩ arĩ gakari. Ĩĩ, amũkua. Amũkua. Ĩĩ. Amũtwara gwake. Yes. Ethete nginya hũma. Ĩĩ. Na arĩa matigirwo thukuru magakena. Yes. Ĩ arĩa me thukuru matigirwo. Ĩĩ. Ndũĩ mwarimũ ũcio nĩwe ũkũmũthomithagia. Ĩĩ, na ima na lesson igĩrĩ. Mũgakena, ndũĩ nĩ Saturday. Yes. Mũgakena takĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu gũtirĩ mwarimũ, rĩu mwĩ kũu nĩ ithako. Mwĩtaware. Mwĩtaware. Ĩĩ. Standard 6 kana 7. Yes. Mwĩtaware. Ĩĩ. Arĩa angĩ nĩ gũcimba mareka atĩa? Kwa mwarimũ makĩrĩmĩra. Na macoka marĩkia by the way rĩ. Yes. The funniest thing thutha wa kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Mwarimũ agakorwo nĩ angĩ nĩ agũkĩgũrĩte mũgate. Akamahe. Na soda. Yes. Ah, nĩkĩ ũrauga rĩu we? Mwakĩũragia kana Saturday no mũgathiĩ gũcimba. Mũkanyue super dip. Kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa ũtige thukuru. Yes. No ndũngĩatigire. Aca. No. No, they were masters, those guys. Eh? Yes. And you know, where there is a master, there has to be a slave. Of course. Hey. Ĩĩ. Those guys were masters. Hey. Ũiguage Can you imagine? ũiguage mwarimũ ona mboga icio mwarĩma nocio mwarimũ acoka oka kwenderia thukuru kũu irugĩrwo arimũ. Yes. Yes. No gwekaga. Yes. Agacoka agakorwo nĩ araheanĩte homework Saturday ĩyo na Monday nĩ arenda ũmĩrĩkie. Tiga kũmĩrĩkia. Ĩmũngĩacemanirie nake. We. Na nĩ gũcemania tu. Ĩĩ. Tĩ nĩ mwacemania. Twarĩ na itũmi ciothe cia gũtiga thukuru. Yes. Ũrona mwarimũ ũkehitha. Yes. Tondũ mwacemania nake no agakũria atĩrĩrĩ. Ũrarĩ kũ? Ũrarĩ kũ? Ĩĩ. Na ũrekaga atĩa mathaa mau? Yes. Haya, rĩngĩ nĩ mũthenya wa Sunday. Ĩĩ. Na nĩgetha gwetha wega nĩgetha akũhũre rĩ. Yes. Aokaga kũhingũra cati haha ũguo. Ĩĩ. He gako gata ona ũngĩagekire atĩa. Gatiathiraga. Kau nĩgetha gathire rĩ. Yes. Gathambagio na buraci ĩrĩa ya waya. Yes. Gakũrĩ. Tondũ nĩ gakũrĩ. Yes. Gathambagio na buraci ĩrĩa ya waya. Ĩĩ. Gakwo maguta wega. Mamu wanyu thabuni wega mamu wanyu wa gũkumutha nĩgetha geke atĩa? Gathire. Gathire. Ĩĩ. Rĩu no arĩgũkora hau. Ekire kĩaramata akahihinya nĩgetha karute ndoro. Agakwĩra rĩu rĩ. Yes. Ona ndũnethamba. Nĩ wendete. Thiĩ ũkome harĩa. Ta rĩu gũcemania nake tu. Ũkarigwo atĩrĩ, ciana cia rĩu rĩ, Yes. matiaragĩrio, Ĩĩ. matihũragwo, Yes. matitũmagwo. Mm-mm. In fact ũiguaga hingo maita maingĩ marathiĩ trips. Ĩĩ. Ti makone nyamũ, Kũrĩa museum. ti anga mageke anga atĩa. Those are the things. Yes. Ĩĩ. Ti nginya nĩ mehũra thaa ici nĩ maracemania na mwarimũ na makehũra selfie. You can imagine. Mũikaranagie nginya na mwarimũ gĩtĩ kĩmwe kanitha. Kana mwarimũ ona to ũguo, mwarimũ we mwenyewe by the way ona no arahũra mbica icio agatũmĩra aciari. Yes. It never used to be like that. Tene nĩ kwamenyekaga mwarimũ ũcio ekĩra cati fulani nĩ gwatuĩkaga ũmũthĩ No andũ no marĩrĩra. Nĩ mũkũragwo. Kana okorwo ti ũguo akamũtuithie mĩramba ya ng'ombe yake. Na ng'ombe cia indo ciarĩa mĩramba na ikaruta iria. Nĩ ũcio nĩguo ũmakagia. Ciana ici ciathaire. Ta thiĩ ũhe ng'ombe mũramba thaa ici. Cia indo ciarĩa mĩramba na ikaruta iria. Things have really changed, I'm telling you. Ona mathiĩte na mbere macenjetie. Kĩama kĩrũga.